Mĩhang'o ya kũhonokia andũ arĩa maramomokeirwo nĩ nyũmba mwena wa Tassia Embakasi East nĩ ingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, kũrĩa andũ 33 nĩo mahonoketio, gũkũ andũ 26 nĩo marethanwo nao. Makinya manini tu kuma harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkire, tugakora gĩtaũ na njeri magĩteretanga hihi ũrĩa marahonokire gĩkuũ ciarera, na haha magatũtarĩria mahinda mao ma mũthia kaira nyũmba ĩno ĩmomokete. Mahinda ma gũthiĩ wĩra nĩguo ndĩrathire room, gũthiĩ room gũcoka ndĩraruta nguo ndĩrambia gwĩthamba maitho ngĩhaka maguta njĩkĩre nguo ya wĩra, ndaigua twacinki oro rĩmwe kusink marinijikuta ndakorire nyitĩtwo nĩ gĩtĩ na gĩtanda, no mũtumia wakwa nĩ araragia gacauti akauga Jemo ndaithia, na nikamwĩra ndauma haha nĩngũkũruta. Rĩu kĩndũ hau thaa ithatũ arĩkĩtie rĩu akĩkĩra shati araigua aiga Ngai, ndĩramũria nĩkĩ kũrĩkia nĩkĩ ndĩronire nduma. After ndagĩka sekondi, ona nĩ sekondi, tũigua tũikũrũka o rĩmwe, ndinamuona ona tũtirĩ tũratiganĩire hau nginya tũraragia. Rĩu ndĩreiguire ndarora igũrũ na ndirona kĩndũ nĩ rũkũngũ, ndĩreta mũthuri wakwa ndamũria Jemo, ndanetĩka rĩa mbere, ndamwĩta rĩngĩ arete ndamũria harĩa ũrĩ nĩ ũrahihia, njĩra ndĩ sawa, njũria ũyũ hana atĩa, ndamwona ndĩ sawa. Thutha wa aya erĩ kũhonokio, makauga marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera kĩheo kĩa muoyo, no makauga nĩ mathoma na rĩao, kuona nyũmba ĩno ĩrarĩ na mwatũka, no marahũthĩrĩria ndeto ĩyo. Ingĩgathiĩ nyũmba ta ĩyo njigue kaũndũ kanini, ndingĩrũgama nyũmba-inĩ nĩ kũhama hau, tondũ ndĩna ruo rũingĩ mũno nginya mwĩrĩ wakwa kira mahali. Ahoire atĩ tũrarĩ ũtukũ ũmwe kana ĩrĩ tukorwo tũhoya Ngai ũteithio matũteithie. Aikari arĩa mariganĩtie na nyũmba ĩno ĩramomokire nĩ mathirwo kĩroko kĩa ũmũthĩ mathame kuma nyũmba-inĩ ciao na ciambĩrĩrio kũmomorwo, makiuga matirĩ na gwa gũthamĩra, makĩũria thirikari na andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria. Nilipatwa na hii mwangazi ilitupata hapa. Hata mimi sikuwa karibu, nilifanya kupigiwa simu na familia yangu ikaniambia gari hivi kitu nimedunda hapo, hata sikuwa nimejua venye iko, lakini venye ilikuja nikapata, lakini sisi hatukupata majira, wale waliumia ni wenye wako kando, sisi tulifanya kuangukiwa tu kando. Ni mwathiriwa kutoka nyumba ya Emily, tukua tumeambiwa tuame, tuliambiwa tu tuame asubuhi, nikapigiwa simu nikiwa kazi, kakimbia, kapata vitu vimetolewa nje, tukaba nje, hatuna hata mahali pa kuenda. Munini wa County Commissioner wa Embakasi East James Wanyuike augĩte gũkinyanĩria na rĩu nĩ mahotete kweheria gorofa 3, gũkũ akĩongerera kuga atĩ mĩhang'o ĩno nĩ gũthiĩ na mbere nginyagia ũtukũ nĩguo matigĩrĩre nĩ makinya gorofa ya mbere. We have seen, I believe even you have observed, he's doing the slabs one by one. He's tried to slice or cut some pieces and remove them. Again, as I said earlier, you cannot get a huge excavator which you have to remove the whole thing together. You have to go to be very careful. Nyũmba ĩno ĩrarĩ na gorofa 6 na nyũmba itanyihĩire 50. Andũ ao makwamĩte nyũmba-inĩ marĩ na ihoya rĩmwe tu atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magũkorwo makĩrutwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Forum.